Wadi ya Menengai thiini wa kaunti ya Nakuru ni imwe ya wadi 55 iria ciumbite bunge ya kaunti ya Nakuru, na ningĩ noyo wadi iria ikuĩte tauni ya Nakuru. Menengai ikoragwo na mutukano wa andu kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, na aingĩ a aikari a gũkũ nĩ andũ mangĩrwo makoragwo mehotete kĩmũtũrĩre. Ũndũ ũyũ ũgĩkĩrwo mũkonde kumana na nyingĩ cia nyũmba iria ciakĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na mũno makĩria gũkorwo itũra rĩrĩ rĩkoragwo tauni-inĩ ya Nakuru. Ũndũ ũyũ rĩu ũgĩtiga MCA wa gũkũ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũtungatĩra mũingĩ wa wadi ya Menengai, kuona no nginya atigĩrĩre ũgitĩri, ũkui na maũndũ mangĩ matiganĩte nĩ mamũrĩkĩtwo wega. Nĩ hwainĩ ũngĩ mwendoreri wa Kameme TV tũragĩkũrehera tabarĩra ya Menya Mutongoria waku, na hwainĩ wa ũmũthĩ twambĩte hema thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru thĩinĩ wa wadi ya Menengai East, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno kana nĩwe MCA nĩwe Simon Mwangi, na ũrĩa ũkĩũĩkaine nĩ aingĩ mũno gũkũ kanta wa Jeff. Na tũkĩambĩrĩria hau mheshimiwa, hihi no twambĩrĩrie na rĩtwa rĩrĩ wa Jeff. Rĩtwa rĩrĩ wa Jeff rĩumanire Nakuru, na nĩkĩ gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũkĩenda kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ? Reke njuge rĩtwa wa Jeff rĩumire na gũkorwo ndĩna my first born wĩtagwo Joffrey, na aikari a itũra rĩakwa makĩanjĩrĩria kũnjĩta wa Jeff, na magĩthiĩ na mbere na makĩmenyera o kũnjĩtaga wa Jeff, na nĩ nginyĩte handũ ngona nĩ rĩo rĩtwa rĩrĩa menyekete mũno, tondũ no ngĩthiĩ ũrie ngavana rĩngĩ no age nginya kũmenya rĩtwa rĩakwa kũigua akĩnjĩta wa Jeff. Tukĩaria ũhoro wa Jeff ona tutanaingĩra ũtongoria-inĩ na MCA, hihi Wilson Mwangi no na thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa, wambĩrĩirie nginya gũkinya hau gũkinyĩte? Reke njuge niĩ ndĩ mũthuri na famĩlĩ ya ciana ithatũ na mũtumia ũmwe, na niĩ nyumĩte kana njiarirwo kũndũ gwĩtagwo Mathera mwena wa Nyĩrĩ, na ngwĩciria itũra rĩu ritũ nĩ riumĩte atongoria aingĩ, tondũ ũngĩrora nĩho ngavana wa kũrĩa Nyĩrĩ mũtigairĩ Gachagua aciarĩirwo. Wokire atĩa ũkiuma Nyĩrĩ na ũgĩũka kũrũgama nginya gũkũ Nakuru? Ndauma Nyĩrĩ ndokire thukuru gũkũ, na ndakĩrĩkia ndacokire ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩmwe ĩtagwo Pirethrum Board ndĩ mũndũ mũnini, na nĩ ndutangĩte kũndũ kũu tondũ ndarutire mĩaka 16, na ndaruta kambuni-inĩ ĩyo nĩ ndakĩhotire gũgĩaka, ngũkorwo ngĩakĩte gũkũ, ngĩhikanĩria gũkũ, na itũra rĩrĩa ndathire rĩtagwo Teachers. Kahinda gaka nĩ njikarĩte more than 15 years. Koguo reke njuge nĩ itũra rĩu ngĩhotete gũkorwo ngĩmenyekete mũno ona tauni ĩno ya Nakuru, nĩ gũkorwo atĩ tũmaũndũ tũingĩ nĩ ngoretwo ngĩgĩtongoria, na nĩ ũkĩũĩ mũndũ nĩ agĩthiaga akĩonekaga ũtongoria wake o harĩa anyitĩrĩra hagathiĩ wega, harĩa wanyitĩrĩra hagathiĩ wega, na ngagĩkinya ngagĩtuĩka atĩ nĩ ndĩroneka atĩ nĩ ndĩratongoria kũndũ kũingĩ wega. Na mwaka wa 2013 nĩ hĩndĩ ya gĩthurano, na andũ magĩkĩnyona makĩnjĩra atĩ nĩ tuonete wĩna ũtongoria thĩinĩ waku, na magĩkĩnjĩra no ũkĩrũgame, na ngĩkiuga atĩrĩrĩ njamba nĩ kũgang'ana na iria ingĩ. Iwe hihi ĩno nĩ tamu yaku ya mbere gũkorwo ũthurĩtwo ta MCA wao, kũrĩ mũingĩ wa wadi ĩno rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda magakũririkana namo tamu ĩno yaku ya mbere ĩgĩthira? Kĩndũ kĩa mbere ndĩrambĩrĩria gwĩka, ndĩrambĩrĩria kũmathondekera barabara. Kumania na hau rĩu nyambĩtie kũmathondekera kĩndũ twĩtaga drainage, tondũ tũngĩaga gũthondeka drainage ona ũthondekere barabara ya rami, maĩ macio no marĩrenga barabara ĩyo. Na njuge also maũndũ metagwo ma street lights, tondũ security itũra rĩu nĩ rĩna andũ arĩa, reke njuge itũra rĩakwa nĩ rĩa andũ arĩa maikaraga kĩrathi kĩa igũrũ, tũtingiuga itũra rĩakwa nĩ andũ matehotete, ndingĩno nyende kuga atĩ itonga ciothe cia Nakuru ciothe ciĩ gwakwa, na koguo nĩ ciendaga gũkora atĩ handũ irathiĩ na barabara wega. Ta rĩu cukuru yakwa ĩmwe ĩtagwo St John's ndĩrarĩ na irathi na taũni, nĩ tũrahotire gwaka irathi cia ECD 3 na tũcihingũrĩte tiarĩ. Twĩna thibitarĩ ya Menengai dispensary, nĩ ndĩrenda gwĩkĩra maternity, na maternity ĩyo gũgĩkinya mweri wa 10 nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Cioneki ihana atĩa tũgĩkinya harĩa 2022 rĩ, hihi we ndiũĩ kana ũkenda gũcoka gĩturwa-inĩ kana cioneki wĩna cioneki makĩria ma hau? Ũhoro wa 2022 wa mbere nĩtwĩre Ngai atũkinyĩrie ho, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ kana tũgagĩkinya ho, Ngai atũhe hinya. No njũĩ niĩ no ngenda kũrũĩra gĩtĩ kĩu kĩa MCA wa Menengai, na nĩgetha tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie projects nyingĩ
tuhote gukinyania ikinya riu ringi na andu akwa Menengai to ni njui no makenda mone maundu mangi ma maendeleo mangi maiguru magithie na mbere. Asante sana. Thank you. Yeni.